Rũcinĩ rwega mũno, tũkamũgeithia na asanti sana, karibuni sana rũcinĩ rũrũ. Kĩrĩa kĩratũma theke nĩ tondũ eroreri aitũ nĩ very observant. Very very observant. Nĩkĩ woiga? He mũndũ ũranjũria, "Morning Mike, where is the second ring?" Nĩyo ĩno na ndirutĩte tondũ wa maũndũ marĩa maingĩ ndĩmĩrutĩte nĩguo ĩthiĩ ĩgekwo valuation na ĩgekwo polishing. Koguo we wa notice ndirĩ nayo, nĩ ma ndirĩ nayo, nĩ yakwa ya ũhiki ndirĩ nayo, thiĩte gwĩkwo valuation na polishing kahinda gatarĩ kũnene. Ona ningĩ nĩ Oh my goodness. nĩ ĩtemagwo ĩkaramio nĩ ũndũ wa gũgĩtungatwo. Viewers aitũ nĩ very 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 observant. Asanti sana, ngatho nyingĩ mũno na nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ concerned. Karibu sana, nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ, nĩ ceceni ya Inooro TV. Nĩ matanya makwa atĩ harĩa hothe ũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga rũhuho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Tagwo Njenga wa Mbũi na o mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Njamba ya wĩra. Twakoma o rĩu na tuoka. Ĩĩ, kũbucia na kũbucũria. Ĩĩ, na tũcokie ngatho kũrĩ mũingĩ wa Juja kũ-host president na araugire onake nĩ mwenyenji na kũiga thayũ na tũkĩhurũkia mũmbunge witũ But it's true, Francis mũingĩ wa Mũnyũ Waititũ. Juja rĩ, Ĩĩ. Nĩ mũrekire ũndũ wa bata mũno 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 mũno, matongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Brendan. Andũ a Juja nĩ mũrekire wega mũno nĩ kuonania ũgima mũnene, political ũgima mũnene mũno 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 mũno. Ngatho cia mwanya kũrĩ inyuĩ inyuothe. Ĩni, na nĩguo Njenga taugaga family kaheagwo mweke wa gũcakaya, mũndũ atige gũtinda agĩthiĩ kwendia policy ciake kũu, nĩ ũrĩgĩa na mweke waku. Na nĩ wakĩonire ona resident ũmwe ũrarĩ president mũikari araugire ona niĩ gũkũ nĩ wa hapa na mũno mũno nĩ Kiambu. Koguo kũrĩ mũingĩ wa Juja, nĩ ngatho. Na ona tũgĩthiĩ phase ĩyo ĩngĩ, gũtikwendwo gacagaca. He maũndũ president he maũndũ president aratarĩirie, issues iria arerirwo na arauga nĩ agũcoka nĩguo akĩrore maũndũ macio. Tũkwendaga gũkĩririkania ateti mwagĩthiĩ kũhurukia mũndũ, tũgakĩmũhe gĩtĩo. Twambĩrĩrie na ithagumia ritũ, Aroma 3:4, Aroma 3:4. Aca ona hanini, ona andũ othe mangĩtuĩka a maheni, ona andũ othe mangĩtuĩka a maheni, Ngai egũtũũra e wa ma, o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo atĩrĩrĩ, "Rĩrĩa ũkwaria no mũhaka wonekage atĩ wee waragia o maũndũ ma kĩhooto, na no mũhaka ũhootanage rĩrĩa ũgũtuĩrwo." Ndiũĩ iko sawa? Iko sawa. No nginyagia ũhotanage rĩrĩa ũratuĩrwo, rĩrĩa ũgũtuĩrwo, na ũkonekaga atĩ wee waragia maũndũ ma kĩhooto, na no mũhaka ũhotanage rĩrĩa ũgũtuĩrwo. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩaria marĩa matũrigicĩirie, Njenga, na nĩ njũĩ ona mũthenya wa rũciũ tũgakorwo tũkĩrora ona ũhoro wĩgiĩ vaccine. Andũ matũria mũrakwaria ũhoro wa vaccine, ĩĩ tũkaria ndeto icio mũthenya wa rũciũ, iria igũgĩthecwo. Na mũthenya wa ũmũthĩ, Njenga, twaria ũhoro wĩgiĩ World Wide Fund for Nature na ningĩ maũndũ megemainie na marĩa matũrigicĩirie. Ririkana, Njenga, mbara ĩrĩa nene ĩgũka thĩinĩ wa thĩ nĩ ya marĩa matũrigicĩirie, wagi wa maĩ, ũhoro wa ithaka nĩ ithirire, ũhoro wa kũrĩithia kwa mahiũ. Ũngĩrora mbara ciothe cionekaga na gũkũ Baringo na Laikipia, marũagĩra nyeki, maũndũ ma tũhũ mũno, nyeki na maĩ, Njenga, cio andũ marũragĩra. Andũ makĩrora menja makona tarĩ ũndũ wa ũrimũ, no nĩho thĩ ĩrorete. Hau nĩho mbara ona cia maũndũ ma ũhoro na atĩ ma siasa mũno mũno, tondũ nĩ mũndũ na wa mũhaka atĩ gũkũ we ndahotire ni gwaka gatemu ga kũrĩithagia ng'ombe cia kũnyuithagia ng'ombe ciakwa, no we ndũrĩ na gaku na nĩ wenda gũka kũnyuithia. Ũgakora niĩ ndĩ na nyeki, we ndũrĩ ng'ombe. Animal wildlife, human conflict nĩ twakire mũno kwa njogu, nacio njogu, Njenga rĩ, igagũka na kũrĩa tũrĩ. Tũnyite mũgeni witũ Peter Muigai. Karibu sana, Peter Muigai. Thengiũ mũno. No gĩtwĩre wĩtagwo atĩa na nĩ atĩa mwĩkaga. Na ndinakuona wĩkĩrĩte indo irakuonania ta ũrĩ mũndũ wa gĩthaka. Ũngĩcemania na mũndũ wa KWS Njenga, wonaga ena nguo cia manyaga. Kamenya ũrĩa ũyũ. Cemania na mũndũ wa forest kwanja mũnene wao matongoretio nĩ mũndũ wĩtagwo John Kamau, mũthuri very eloquent. Nĩ tũkũmwĩta nake mũthenya ũmwe twarĩrĩrie ciĩgiĩ mĩtitũ. Nake wamuona ũkamuona, no nĩ njũĩ na inyuĩ kũrĩa mũkĩrĩ o kuo. Ĩĩ, tũrĩ kuo. Ehe. Thengiũ mũno, thengiũ mũno mwĩroreri. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũigai wa Maina na ndutaga wĩra na shirika ĩtagwo WWF, World Wide Funds for Nature, na nĩ shirika ĩkoragwo ĩkĩrora mũno maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Twambĩrĩirie gwĩciria ũhoro wa maica ma mũndũ na ũrĩa tũngĩhota gũikara thĩ ĩno, tondũ Njenga, rĩrĩa Ngai ombire thĩ, mũndũ nĩwe wombirwo wa mũico, thikũ ya gatandatũ. Ambĩte akomba indo ici ingĩ ciothe, agĩcoka akĩũmba mũndũ, akĩra mũndũ arorage indo icio. Koguo na akĩmwĩra arĩage, amũtwarire mũgũnda-inĩ, akĩmwĩra arĩage matunda macio na amarorage. Koguo ithuĩ nĩ tũgeragia kũgeria gũtarĩria andũ ũrĩa mangĩhota kũrora indo ici nĩgetha citũhote tũhote gũikara na andũ arĩa njiarwa citũ iria cigoka onacio cikore thĩ ĩrĩ o njega na tũhote gũikara. Na rĩu tũngĩrora ũrĩa kũhana thĩ yothe, bwana Waihũra nĩ auga ũhoro wa mbara iria tũraigua thikũ ici, na nĩma nĩ ũndũ wa resources kana kwaga kĩrĩa ũrabatara. Nĩkĩo ũrakora andũ aingĩ rĩu nĩ marathiĩ tũkambĩrĩria kũrania, tũkona niĩ tarĩ niĩ ngirĩtie Waihũra ateithĩke na maũndũ ta macio. Koguo tũkageria kũgeria gũcokanĩrĩria andũ nĩgetha tũramate marĩa matũrigicĩirie, nĩgetha namo macio matũrigicĩirie mahote gũtũ support tũikare na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ĩĩ. Atĩ mbara ya mbere thĩinĩ wa thĩ, mbara cia mbere ciarũirwo nĩ ũndũ wa spices, andũ magĩthiĩ gũcaria spices, na nĩkĩo aingĩ ao na mokire Africa magĩcaria spices. Gũkĩrũo mbara, nĩ ũkũririkana tũgĩthoma history ũhoro wa meri ciahũranaga in high seas, ĩno ĩkuĩte spices, gũkagĩa na pirates. Cio nĩcio ĩyo yarĩ nĩcio ciarĩ mbara cia mbere. Mbara ya kerĩ ĩrĩa yarũirwo, na nĩnjũĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Jim thĩinĩ wa Skype. Jim, karibu sana. Thank you mũno. Jim. Nĩ ũndũ wa kũhe kahinda. Yes. Ĩ geithia eroreri rũcinĩ rũrũ. Eroreri, nĩ ndamũgeithia inyuothe kũrĩa mũndũ arĩ. Njĩtagwo Jim Justus Nyamu. Kahinda gaka ndĩ Amboseli, nĩkuo ndĩra celebrate the World Wildlife Day. Na wĩra ũrĩa tũrutaga, ũrĩa ndaigua my brother auga kuma kũrĩa WWF, ithuĩ tũrutaga wĩra wa njogu. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ngoretwo ngĩruta kahinda kanene. Na makĩria gũthomithia andũ ũhoro wa njogu, atĩ njogu nĩ nyamũ ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩtuonia ũrĩa marĩa matũrigicĩirie mahana, ũrĩa mathiĩ gũthũka makĩria. Na mahinda-inĩ maya twĩ mahinda-inĩ maritũ mũno, nĩ tondũ gũkũ ndĩ Amboseli, mĩgũnda ĩrĩa njogu ĩtũraga ĩikaraga, andũ a gũkũ nĩ manjĩtie kũmĩgayania. Na twĩna ũgwati mũnene mũno ũkuonekana gũkũ, na nĩ wanjĩtie kuonekana. Marendia nĩ buroti tondũ kũu. Marendia buroti na Waihũra ndakaigue, tondũ wahota kwanjia gũkorwo ndagĩka ĩno. Makeheria njogu. Buroti Mũndũ atũre gĩthaka buroti. Buroti nĩ cianjĩrĩria gwatũrwo gũkũ. Na Irakinyia nĩ mbia ũgwati cigana? gũkorwo wĩ mũnene. Waihũra ndũkambe kũigua, tondũ wahota kũbanga thabarĩ gũka. Ũgwati ũrĩa ũgũkorwo wĩ gũkũ nĩ tondũ ona maĩ marĩa me gũkũ, marĩa nyamũ cia gĩthaka itũraga inyuaga, manyuagwo hamwe nginya nĩ ng'ombe cia gũkũ. Koguo kĩrĩa ngoragwo ngĩka twĩ na Elephant Center na tũnyitanĩte na KWS nĩ gũthomithia andũ ũhoro wa species, kana nyamũ ĩnyitanĩte atĩa na marĩa matũrigicĩirie, atĩ tũngĩeheria njogu, ũgwati ũrĩa ũgũkorwo kũrĩ andũ nĩ tondũ o ũrĩa my brother oiga, Mũngai Mũigai, nĩ atĩ nyamũ cia gĩthaka, I mean, marĩa matũrigicĩirie nĩ mahutagia andũ makĩria, na ithuĩ tũkarehe marĩa matũrigicĩirie rĩ mahutagia njogu na nyamũ ici ingĩ atĩa. Hũthagĩra njogu nĩ tondũ njogu nĩyo nene mũno, na njogu ũngĩ conserve njogu, ona nyamũ ici ingĩ ciothe nĩ wahota gũci conserve. So mwaka ũyũ tũkĩrora mũthenya mũnene mũno wa nyamũ cia gĩthaka, Tũrarora nyamũ cia gĩthaka, mĩtitũ, marĩa matũrigicĩirie nĩmo tũtaga na gĩthũngũ environment, na livelihood. Livelihood nĩ atĩ nĩkĩ ũngĩona kuma kũrĩ mĩtitũ, kuma kũrĩ nyamũ na kuma kũrĩ environment. In other words, no njuge atĩrĩrĩ, it is I mean, elephant, land and people striking the balance. Tũngĩhota atĩa kuona nĩ tũrateithĩka nĩ tondũ wa indo icio ciothe? No nĩ ndauga atĩ ũgwati ũrĩa twĩ naguo, twĩna ũgwati mũnene. Poaching nĩ ĩhotete kũnyihanyiha, no na gĩthũngũ tũraiga land use changes, andũ nĩ maranjia gũka gũkũ. Ta rĩu bara ĩno ya kuma Kĩmana nginya main gate ya kũingĩra park rĩu nĩ ĩrekĩrwo tarmac, na mĩgũnda ĩrĩa ĩ mĩena ĩno yothe nĩ tuonete nginya ĩkĩarĩrĩrio TV-inĩ atĩ kwĩna mĩgũnda andũ maroka kwanjia kũhanda avocado gũkũ a Waihura marahanda avocado, na nĩ tũkuona bara ĩyo yekĩrwo rami, mĩgũnda ĩngĩ twĩciragia ndĩkoragwo nene, ũkuona rĩu ene manjia gũka na manjia kũhanda nginya marigũ, no ũcio ũgũkorwo ũrĩ ũgwati mũnene mũno. Yeah. Nĩ njũĩ nĩ o tũgĩthiĩ na mbere nĩ ũgũtwĩra then mũragĩka atĩa nĩ ũndũ wa gũkũra mĩgũnda ĩyo na gũgĩkorwo atĩ andũ matiraingĩra mũno thĩinĩ wa mũtitũ. Na nĩma ndarĩ mwene o December na nĩ ndĩronire kũgaĩtwo mũno by the njamba ya wĩra, ndakwĩre kũgaĩtwo mũno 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 mũno. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ nĩma mbara iria cigũka no akorwo wagweta. Nĩ mbara na nĩ njũĩ ona mũthuri ti Justus Nyamũ, na no igua nĩ atinda akĩnjĩra awaihũra awaihũra awaihũra, rĩu nani ndĩkĩmwĩte nake agĩtagwo Nyamũ, na no wega tũgũkorwo tũkĩaria nĩ tũgũkorwo tũkiuga atĩ kwanagĩa na ũhoro wĩgiĩ compensation, tondũ ũrakora andũ makiuga atĩ ũngĩũragwo nĩ njogu, ũngĩũragwo nĩ mbogo, atĩ anga ũrĩhagwo 30,000. 30,000. Na mbeca icio itikoneka. Ũgakora nginya ona claims iria irĩ thĩinĩ wa KWS nĩ nyingĩ ũũ atĩ andũ yani mũndũ wanyu agakua mũgathikana mũtirĩ mwarĩhwo. Ũgakora andũ makiuga nao thirikari yũke yoe njogu ciao kana macirĩe gĩtoero. Ta rĩu kũrĩa mwena wa Aberdares andũ a kũu matiĩtĩkĩtie atĩ njogu nĩ ibatiĩ gũka kũrara ikĩrĩa igĩthĩnia andũ kana mbogo kana ngarĩ. Ngwĩciria nĩ kaũndũ megũkorwo magĩtwĩra. No reke tũke kũrĩ we Mũigai atĩrĩrĩ, nĩ mũkoragwo na impact ĩ tondũ ũngĩrora ithaka no irathũkangio. Njenga ũngĩtonya Aberdares nĩ ũkora area ĩmwe ĩka 500 nĩ herie mĩtĩ, ndiũĩ kana nĩ ũĩ ũguo, no mĩrangi no Njenga wona mĩrangi ndũgecirie atĩ kwĩna gĩthaka, gũtirĩ impact. Ũgakora nakuo na gũkũ ngurumo nakuo rĩ gũtirĩ maĩ. Maĩ nĩ mathira. Tondũ ũngĩrora maĩ maya Mũrang'a maugaga nĩ mao rĩ, ti mao, nĩ rũnyanjara rũu ruothe rwa Aberdares county icio ciothe, no rĩu maĩ magakorwo mategeirwo tu haha mwena wa Mũrang'a. Nĩ mũtonyaga ĩto no mwarie ũhoro wĩgiĩ conservation, no ũgakora thĩinĩ ona arĩa mahetwo ũigĩrĩrĩki wa kũrangĩra marĩa matũrigicĩirie no maranyita itemi harĩ ũhoro wĩgiĩ kũheana. Njĩka gwĩ kũndũ kũgethagwo waru na njĩra nene mũno, ndiũĩ kana nĩ ũĩ ũguo. O kũu Aberdare. Na gũka ona nginya Mount Kenya na bangi na kĩ na mahũgũ nĩ ũgũthũya na nĩ gũgũcoka gũkorwo kwĩna waganu ũrekwo. Ithaka mĩaki mĩingĩ Njenga wonaga nĩ ya kũgwatio, nĩ ya gũcinwo, tondũ rĩngĩ kwĩna mũndũ ũrenda kumagaria kamũrigo, no nĩguo atware attention yanyu na njĩra ĩngĩ kĩnyamũ gĩkamundio. Kamundia. Ĩni mwaki ũngiuma kũ gĩthaka. Ĩ maũndũ maya nĩ wonaga kaĩ twakũmakia? Okay, ndũmakĩtie. Ndũ mũthenya Maũndũ maya- ũmũthĩ no nginya twarie maũndũ macio. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, toguo mugire nĩ World Wildlife Day, na nĩ mũthenya wa kũmenyithia andũ ũhoro wa uhusiano wa marĩa matũrigicĩirie na maica maitũ. Na ngwĩciria kĩũria kĩu woria nĩ kĩega mũno, tondũ twarora nĩ tũrona atĩ o ũrĩa tũrathiĩ na mbere noguo mĩtitũ itũ ĩrathiĩ ĩgĩthiraga, noguo njũĩ citũ irathiĩ igĩthiraga maĩ, na maũndũ marĩa mangĩ marĩa matũrigicĩirie tũkona tarĩ o gũthũka marathiĩ magĩthũkaga. No nyende kuga atĩrĩrĩ, impact kana matokeo macio ũroria ũhoro wamo nĩ kĩndũ kĩonekaga kahora kahora. Na no njuge ta rĩu kũrĩa tũrutaga wĩra WWF, tũtirutaga wĩra kũndũ guothe, nĩ tũrutaga landscapes iria kana sehemu iria tũkoretwo tũkĩona nĩ imwe cia iria cihatĩrĩirio mũno. Na no njuge ũhoro wa kũndũ ta Naivasha Na ngĩaria ũhoro wa Naivasha nĩ Naivasha Basin, kwambĩrĩria kũrĩa Aberdare gũikũrũka nginya iria-inĩ. Na ngwĩciria he maũndũ marĩa waiguaga mĩaka ĩrarĩ ho, ũkaigua Naivasha thamaki nĩ ikuire, ũkaigua Naivasha maĩ gũtirĩ, ũkaigua nĩ kũraikio gĩko nĩ andũ arĩa mararuta wĩra kũu. Thikũ ici ndũraigua maũndũ ta macio. Koguo nĩ tũgeretie kwaria na andũ tondũ kĩndũ kĩa mbere, kwa ihinda inene mũno thĩinĩ wa Kenya, marĩa matũrigicĩirie kana indo icio, mĩtitũ na nyamũ, nĩ kĩndũ gĩakoretwo kĩhetwo thirikari nĩyo ya ĩrarora. No rĩu rĩ, nĩ hakinyire handũ thirikari ĩkĩona ndĩrahota kũhota kũrora maũndũ macio mothe, tondũ andũ arĩa maikarĩte hau ũguo makuhĩrĩirie mĩtitũ ĩyo nĩ marahota kũingĩra na makaumĩra na mageka ũrĩa megwĩka, na thigari iria ciĩkuo ti njiganu. Gũgĩkinya handũ tũkĩona nĩ kwagĩrĩire andũ arĩa marigicĩirie mĩtitũ ĩyo na indo ici ingĩ cia iria citũrigicĩirie onao makorwo nĩ mara involve gũkorwo makĩ manage kana makĩramata mĩtitũ ĩyo. Nĩkĩo gwokire association cia andũ ciĩtagwo Community Forest Association mwena wa mĩtitũ, andũ a maĩ metagwo Water Resource Users Association. Wathiĩ na gũkũ kwĩ nyamũ nĩ ũrakora kwĩna Conservancies Association, nĩgetha andũ acio mahote gũteithania na thirikari na nĩgetha andũ mahote kũmenya atĩ indo ici indo ici tũrigicĩirie rĩ ti cia thirikari na ti cia andũ angĩ magoka, nĩ citũ na ciana citũ iria cigoka. Gwakinya hau rĩ, association ici nĩ twambĩtie kuona nĩ ciambĩtie kũruta wĩra mwega, na nĩ ndakwĩra ũngĩthiĩ kũu ũrauga mwena wa Aberdare, before mwaka wa 2008 korwo no ũhote kuona satellite maps nĩ ũkuona ũrĩa kwahanaga. Na nĩ tũhotete gũkorwo tũkĩruta na CFA ta inya, ithatũ mwena wa Aberdare, kwĩna ingĩ ciĩ mwena wa Mau, mwena ũrĩa wa Transmara Block, tiga mwena ũyũ wa Mau East, mwena ũrĩa wa Transmara Block na kũrĩa kũngĩ tũraruta, na nĩ ũkuona thaa ici maũndũ nĩ macenjetie. Ũguo wauga nĩguo atĩ andũ nĩ mararĩma mĩtitũ-inĩ, no harĩ mũtaratara ũrĩa ũkoragwo ũkĩhũthĩrwo, tondũ nĩ hakinyire handũ o mĩtitũ nĩ gũkoragwo na ĩrĩa ya kĩndũire na ĩno ĩngĩ ya kũhandwo, ĩno ĩtagwo plantations. Ĩno ya kũhandwo nĩyo ĩgethagwo mĩtĩ nĩgetha tũkĩone mbaũ icio mũragĩaka nacio kũu mũrakĩgũra mburoti na maũndũ mangĩ. No rĩu rĩrĩa yatemwo rĩ, ũgakora thirikari ndĩrahota kũrehe mbeca cia kũigana cia kũhota kũhanda mĩtĩ ĩrĩa. Rĩu kũhĩtũkĩra andũ aya maikarĩte hakuhĩ na mũtitũ acio marathondekete Community Forest Association, makahota gũkorwo onao nĩ marateithania na thirikari, magathiĩ makarĩma kũu makahanda mĩtĩ. Matirĩmaga oro ũguo, marĩmaga na makahanda. No nĩyo ideal. Na mĩtĩ ĩyo ĩgĩthiĩ mĩaka 3 nĩ ĩragĩkĩrwo thumu na fertilizer, ĩkoragwo ĩthiĩte. Koguo ona matietagĩrĩra kũingatwo. Ĩyo ndĩarĩ shamba system? Yarĩ shamba system. Na ndĩtũraga. Thaa ici ĩretwo Plantation Establishment for Livelihood Enhancement Scheme. Tondũ warora andũ arĩa rĩngĩ maikaraga mĩtitũ hĩndĩ ĩyo maingatirwo nĩ andũ matiarĩ na mĩgũnda. Mathire magĩikara haha kando ya mũtitũ. Na nĩo maingĩraga mageka ũrĩa mareka magacoka makauma. Rĩu wakĩrora ũkona atĩrĩ mĩtitũ ĩyo yaikarĩte kwa ihinda inene mũno, thirikari ndĩrahota kũhanda mĩtĩ ĩyo, na rĩu thaa ici nĩ mareka ũguo. Kũndũ kũrĩa CFA marutĩte wĩra mwega nĩ ũgũkora rĩngĩ backlog ĩyo yothe nĩ ĩthirĩte thaa ici. No ngũkwĩraga ũhoro wa rĩrĩ, kũrĩ area ya KFS, no kũrĩ area cia KWS, ndiguo? KWS maroraga nyamũ. Maroraga nyamũ. KFS maroraga mĩtitũ. Mĩtitũ, na kũrĩ kũrĩa mahandaga. Na kũrĩa kũrĩa mahandaga. Te wa gweta. No rĩu ngugaga atĩrĩrĩ, gĩthaka thĩinĩ, illegally gĩkarĩmwo. Ndiũĩ kana nĩũĩ maũndũ ta macio. Gũgatũgũtwo mĩtĩ ya kĩndũire. Rĩu njenge ũgakora mũtĩ ũmwe nĩ wa kĩndũ mĩaka 300. Mũndũ nĩ arenga. Ĩĩ, agatũra mbaũ cia mĩtarakwa, na ũhoro ũcio ũgathira. Na ndaria ũhoro wa like half a million acres. Nĩ mwĩtĩkagĩrio gũthiĩ kuona kana kũu mwĩragwo gĩkĩ nĩ gĩa thirikari? Tondũ njenga ũiguaga attitude ya andũ arĩa mariganĩtie na gĩthaka maugaga atĩrĩrĩ, gĩthaka gĩa thirikari ti kĩao. Ti gitũ. Gĩthaka gĩa thirikari ti gitũ. Ũnaigua ũhoro wa maĩ. Rĩu kũu nĩ mũgeragia gũtonya mũkona atĩ kũrĩa andũ ithima cia maĩ nĩ gũthũkie. Kũu guothe nĩ tũgeragia gũtonya tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa Community Forest Association matiaragia o ũhoro wa hau Kũu kũrahandwo mĩtĩ ĩyo ya kũgethwo. Mĩtĩ ndĩhandagwo hari-inĩ? No nĩ maingĩraga nginya thĩinĩ. Gũkoragwo management plan ĩthondekagwo ya mũtitũ wĩ wothe. Rĩu rĩ, Bwana Waihũra, gũtirĩ hĩndĩ kwagaga andũ a mĩtugo mĩũru. Na rĩu acio nĩo tũrageria kũhũrana nao, tũkageria kuona kũrĩa kũrathiĩ maũndũ ta macio, andũ acio arĩa maraikara hau mũtitũ-inĩ ũcio nĩ mahotaga kũingĩra. Ndikuga nĩ kũndũ guothe, no gwĩ kũndũ kũingĩ mũno mĩtitũ ĩgeretie gũthondekwo wega mũno. Na no nyende Bwana Waihũra ũthiĩ kũndũ ta Transmara Block, mũtitũ ta wa Nyangores nĩ indigenous, ũthiĩ kũu intact, gũtirĩ kĩndũ kĩeheru nĩ ũgũkora. Tondũ nao andũ arĩa me hau nĩ metĩkĩrĩte atĩ mũtitũ ũyũ ti wa thirikari, nĩ witũ. Ũratũguna ithuĩ. Ũratũguna ithuĩ. Tondũ nĩo marona maĩ kuma mũtitũ-inĩ ũcio, nĩo marathiĩ makona rĩera rĩa kũu nĩ rĩragĩra. Ta rĩu gwĩ kũndũ kũngĩ ũrathiĩ ũgakora ta Cheparungu, ndiũĩ kana nĩ ũĩ Cheparungu Forest. Cheparungu Forest nĩ mũtitũ wa thirikari, no thaa ici tũraria gũtirĩ mũtĩ, tondũ mĩtĩ ĩyo nĩ yathũkangirio na ĩgĩthũkangio makĩria 2007 2008. Andũ marakarĩte rĩu mathiaga hatikĩrĩ mũndũ wa kũhũra, magathiĩ magathũkia mĩtĩ ĩyo. O wenyewe nĩ macokete makauga rĩu tũtigũthiĩ na mbere rĩngĩ, na magatwĩta na nĩ tũramateithĩrĩria nĩgetha ma rehabilitate mũtitũ ũcio. Nĩ marahanda mĩtĩ, ta rĩu nĩ tũhandĩte makĩria ma ĩka 100 kuma mwaka ũcio ũrathirire, na nĩ tũrathiĩ na mbere na kũhanda. Na nĩo nĩ maugĩte nĩ tũkũrora mũtitũ ũyũ witũ na tũtigetĩkĩra rĩngĩ ũthũke, tondũ nĩ mambĩtie kuona rĩu nginya rĩera rĩrĩa maenjoyaga tene, makona mahanda irio ciao nĩ kũraura mbura, rĩu mageciria mbura ĩno ĩraga kura tondũ mũtitũ nĩ twathũkirie. Andũ nĩ marathiĩ makĩũhĩgaga o hanini o hanini, na nĩkĩo mũthenya ta wa ũmũthĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩaria mũno maũndũ macio matũrigicĩirie, tondũ mũndũ aigua nĩ World Wildlife Day nĩ ekwenda kũmenya nĩkĩĩ kĩrarĩrĩrio ũmũthĩ, akona mũthenya ũcio nĩ special, koguo andũ nĩ megũthikĩrĩria makĩria gũkĩra ũrĩa tũngĩtuĩka atĩ atĩ kwaragia oro ũguo ĩ maũndũ oro ũguo. No nĩ tũrona atĩ tũgĩthianga andũ nĩ megũkorwo makĩmenya makĩria na nĩ mekũramata marĩa matũrigicĩirie. Kenjũrie kĩũria gĩkĩ tondũ nĩ ndĩronire mũndũ ũgwĩtwo Nyamũ mũthenya wa ira nĩ twarĩ na mwandĩki witũ wa mohoro ũgwĩtwo Patrice Simbili, na Simbili araragĩrĩria ũhoro ũgwĩtwo andũ ũrĩa manyarirĩtwo nĩ nguo. Koguo ona ũkĩnjĩraga ũhoro wa nyamũ ũrĩa irĩ njega, ciumaga iria rĩa Olborosat. Olborosat. Tũkarĩa nĩyo natharĩ ya gũciarĩra ya ngi ya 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 nguo. Nyamũ ona ũgĩtwĩraga ũrĩa nyamũ irĩ njega rĩ, kĩũria nakĩo mũndũ ũngĩ akauga atĩrĩrĩ, mũtigĩcigucagucie cithiathie tondũ nĩ ihanire ta ciũkire mũno. Macitware gwacio. Ke nyamũ cikare kũrĩa ciagĩrĩire na ithuĩ tũikare kũrĩa tũkĩagĩrĩire, na probably nĩkĩo ona ũrona andũ rĩu nĩ manjirie gwĩtemera ithaka mĩena ĩyo rĩ. Nĩ ũranjigua? Ĩĩ. Nĩ ndĩrathikĩrĩirie rũgano rũu atĩ, na nĩ rũgano rũngĩ rũngĩheanwo na kũndũ kũngĩ kũrĩa andũ marenda nyamũ cieherio kũrĩ o. Ta rĩu ũngĩrora Lake Olborosat harĩa yarĩ mĩaka ĩrĩa yarĩ rĩ, mĩaka ta kĩndũ mĩaka 10 rĩ, ũmũthĩ tiho ĩrĩ. Andũ nĩ marenda gũkuhĩrĩria gũikarania na maĩ, na maikara he maikara maĩ-inĩ kũu nĩ kũrĩa nyamũ cikaraga. Rĩu tũngiuga atĩ nyamũ ici tũcieherie rĩ, tũgũcitwara kũ? Rĩrĩa ngũkorire wabici yaku rĩ, ndakwĩra wehere kũu tondũ nĩ ndĩrona nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũikara kũu rĩ. Kĩndũ kĩrĩa twagĩte Njenga witũ nĩ tondũ andũ nĩ matuĩkire, nĩ mendire mamakĩria, tũkĩriganĩrwo atĩrĩrĩ atĩ nyamũ ici nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cigĩikara gũkũ ona kuo. Na nĩ njugire ndauga atĩrĩrĩ, striking the balance, kũrora mũiganania, nyamũ ici tũtingĩciũraga. Mũigai augire atĩ Ngai witũ ombire nyamũ mbere itũ. Na rĩu rĩ, rĩu ithuĩ tũkinyĩte handũ tũkenda makĩria atĩ o nyamũ yothe wamĩona wagĩrĩirwo nĩ kũmĩũraga. Ũngĩrora ta rĩu kũrĩa Nyahururu rĩ, na ndikwenda kũgweta mũkawa ũcio nĩ ũrĩkũ rĩ, he mũkawa wakirwo mũnene mũno, wakirwo rũĩ-inĩ o hĩndĩ ĩrĩa biũ biũ tũĩ atĩ rũĩ-inĩ gũtiagĩrĩirwo nĩ gwaka kĩndũ nĩgetha nyamũ iria ciĩ kũu rĩ ikahotaga gũikara kũu. Ta rora kũrĩa Gĩthumo, andũ mathire nginya kũrĩa gwĩtagwo riparian, kũrĩa nguo ciagĩrĩirwo nĩ nguo ndĩagĩrĩirwo nĩ gũtũra maĩ-inĩ mahinda mothe, ĩikaraga maĩ-inĩ mũthenya, no gwakinya ũtukũ nguo is a mammal, nĩ ĩrĩaga nyeki. Yarĩ yũkaga kũrĩa nyeki, no rĩu ũgakora rĩu rĩ mũthenya twĩ kũu tũgĩtaga thamaki, ũtukũ rĩu ningĩ nĩyo mena. Rĩu rĩ nyamũ ici rĩ tũgũcitwara kũ? Njuge atĩrĩrĩ, thĩna ũrĩa twĩ naguo na nĩguo ngoragwo ngĩhũrana naguo makĩria nĩ kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ attitude. Na attitude ĩno yumĩte kũrĩ mũndũ ĩgathiĩ nginya kũrĩa mbunge, kũrĩ arĩa maigaga mawatho atĩ nyamũ ya gĩthaka yagĩrĩirwo nĩ ĩtwarwo KWS. KWS tũmĩonaga tarĩ is a political party ya bũrũri ũyũ. Ũgakora nginya ta rĩu ndanacemania na mbunge makanjĩra njogu ciaku rĩu ciakwa niĩ ndĩ nyamũ, njogu ciaku nĩ irĩte mũgũnda Nyahururu kana na kũrĩa Laikipia. Rĩu rĩ ũyũ nĩwe ũigaga watho, no rĩu nĩ aremwo nĩ kũhota nginya gũtarĩria watho ũyũ. Koguo rĩ attitude ĩno ya atĩ nyamũ cia gĩthaka itirĩ bata rĩ nĩ ithuĩ tũmĩrerete. Mũndũ ũrĩa wathurwo atwarwo mbunge kana mũnene ũrĩa waheo wĩra wa environment na conservation no nginya ambe amenye atĩrĩrĩ athiĩ kwarĩrĩria nyamũ ĩtaragia. Ona ta gũkũ tũraikara gũkũ Amboseli gũkũ kambĩ gũkũ tũrĩ rĩ njogu nĩ iroka, no njogu ici nĩ ithuĩ tũcikorete gũkũ tũrĩ. Koguo no mũhaka tũikare nacio tũmenye njogu ĩno ĩroka kũnguhĩrĩria tondũ nĩ ĩrenda maĩ. Rĩu gĩthomo kĩrĩa tũrathomithia andũ nĩ atĩrĩrĩ, wona njogu ĩgĩũka ĩkũnene rĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Tondũ imwe ona ihũraga andũ, nyoka irũmaga mũndũ, tondũ nĩ wakora nyoka gwaku na nginya ndũratheria nyũmba, nyũmba imwe irigicĩirio nĩ mahuti, rĩu nyoka ndĩngĩkũrana kana nĩ nyũmba kana nĩ gĩthaka kĩrĩa ĩtũraga. Koguo rĩ ũguo Muigai augire rĩ na nĩ wega na no hoe ihoya na nĩho ngwĩciria twerekeire. Mũthenya ta ũyũ kana ta ũyũ wĩrĩga ũyũ ũroka mweri 5 wa June, World Environment Day, mĩcemanio ĩno nĩ ĩtige gwĩkĩrwo paki, mĩcemanio ĩno nĩ ĩkĩrwo kũrĩ andũ public land, nĩgetha rĩrĩ andũ nao mahote kũmenya atĩ tondũ rĩu twatwara maũndũ mothe paki, ta rĩu ũmũthĩ mũcemanio mũnene wĩ kũrĩa Kisite Mombasa, na no wega no nĩ ũtige gũtwarwo kũrĩa paki kũrĩa nginya andũ matangĩhota ku access, nĩ ũtwarwo kũrĩa andũ marĩ nĩgetha meyũranie atĩrĩrĩ ĩĩ nĩkĩ maũndũ maya mararĩrĩrio hihi, na andũ magathomithio atĩrĩrĩ atĩ nyamũ citũ ta rĩu gũkũ gwitũ gũkũ Maathai-inĩ gũkũ ndĩ hĩndĩ ĩrĩa njogu citũ igũthira, tondũ no ithire twĩna njogu 1700 kũndũ gwaku wa njogu 10,000, hĩndĩ ĩrĩa njogu igathira ona mũmathai no gũthira agathira. Tondũ icio manyitanĩte kũrĩa njogu ĩrarĩa nĩkuo ng'ombe ciake irarĩa. Ũramona ũmũthĩ taũni Nairobi makĩrĩithia mbũri na ng'ombe taũni nĩkĩ? Tondũ mĩgũnda yao nĩ yathirire. Rĩu korwo mũcemanio ũyũ no wĩkagwo kũrĩa andũ marĩ na magathomithio ĩtige siasa, tondũ siasa nĩcio cithũkĩtie maũndũ maitũ marĩa me gũkũ. Mũcemanio wa njogu woka andũ maranjia kuga ĩhĩ njogu ici itirĩ na bata. Njogu ndĩrĩ bata ũngĩ ĩngĩkuonia tiga ĩrehire ũtarii gũkũ na ĩcoke ĩgucĩrĩrie kana yonie arĩa mararĩithia kũrĩa kwĩna nyeki. Gũtirĩ baida ĩngĩ, njogu ndiumaga iria, tũngĩnyua iria waihũra. No no tũige njogu hau nĩgetha ĩtue ta rĩu andũ ũngĩrora arĩa tũmetaga the pastoralists, Samburu Rendille na kĩ, mahũthagĩra nyamũ cia gĩthaka kũmonia kĩambĩrĩria na mũico wa kĩmera. Noguo nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gũthomithia andũ aitũ Njenga witũ. Na ngwendaga kũmũria Ũria tu. Ngwendaga gũkũria atĩrĩrĩ nyamũ, angĩkorwo njogu ndĩrakamwo nĩ yake, angĩkorwo tiĩgĩkamwo ĩ, nguo ici ciĩ kũrĩa Oroborosat itigũgĩkamwo iria igĩtwarwo KCC rĩ, nĩ ciakĩ? Na rĩrĩ he njogu yetagwo anga ũyũ yetagwo atĩa, ndĩrariganĩrwo nĩ rĩtwa, yarĩ harĩa gatagatĩ-inĩ ka Rumuruti, ndiũĩ kana nĩ ĩtũraga, yathĩnagia andũ, nĩ yeheririo kana no ĩtũraga? Reke rĩ ngũgũtarĩria. Wanjũria nguo ndĩrakamwo. No kĩũria ndoria atĩ tondũ ndĩragĩkamwo rĩ, ĩragĩteithia mũndũ gwĩka atĩa? Andũ aingĩ no moranie bata wa nyamũ ici nĩ kĩ? Tiga kũrehe atarii rĩ, bata wacio nĩ kĩ? Nĩ kĩũria ĩ mũndũ ũgũikara ũguo eyũria atĩrĩrĩ, nyamũ ĩno ndĩrerwo ndikendie gĩthaka gĩakwa atĩ nĩguo yone gwa atĩ onage gwa kũrĩa. Nyamũ ĩno ndĩrerwo atĩ njokoke ndige kũrĩma mbembe tondũ o ndarĩma yũkaga kũrĩa, ĩkĩrĩ yake, bata wayo nĩ kĩ? Na mũtari ũyũ ona ndokaga gwakwa athiaga gũcionana na kũu. Okay, kĩu kĩũria kiuma kĩa Waihura. Rĩu rĩ, Muigai augire atĩrĩrĩ, Ngai akĩũmba nyamũ cia gĩthaka rĩ, aciũmbire mbere itũ. Na Ngai nĩwe wamenyaga bata wa nyamũ gũtũkĩra, tondũ ithuĩ twakorire aciũmbĩte. Ithuĩ twaheirwo wĩra wa gũciramata na gũcihe marĩtwa. Njoke atĩrĩrĩ, bata wa nyamũ ici nĩkĩ? Ndanatarĩria twĩ hau na Muigai na Muigai rĩngĩ atĩ nyamũ cia gĩthaka hĩndĩ ĩrĩa tũkũ conserve nyamũ citũ kwa mũbano Oroborosat kũrĩa nguo icio irĩ rĩ, nĩkuo maĩ marĩa nĩkuo maĩ ma Ewaso Nyiro rũĩ mambĩrĩirie. Koguo hĩndĩ ĩrĩa twĩna nyamũ icio kũu rĩ, nĩ tũrahota gũ conserve maĩ, kĩambĩrĩria kĩa maĩ. In other words nĩ kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũgũ conserve nyamũ, tũ conservaga environment ĩrĩa irĩ nĩgetha ĩtuĩke baida kũrĩ andũ arĩa mena kũu kĩanda. Ta rĩu korwo no tuge tweherie nguo kũu rĩ, ona rũĩ ona hau Lake Oroborosat ona waigua ĩkĩrĩmwo nĩ andũ a Nyandarũa, na yarĩmwo maĩ marĩa magerete njĩra ĩyo yothe magathiĩ Rumuruti nginya kũrĩa Isiolo, maĩ macio matingĩnyuo. Koguo rĩ, rĩu nĩrĩo iria, rĩu nĩrĩo iria rĩrĩa tũngĩona. Ta rĩu kuma hĩndĩ ĩrĩa COVID yokire rĩ, niĩ nĩ ngoretwo ngĩthiũrũrũka paki nyingĩ na nĩ ngenete mũno nĩ kuona andũ aitũ a Kenyans magĩthiĩ paki kwĩyonera nyamũ. Kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga mũthũngũ oime rũraya agoka akarĩha ndege akarĩha mĩkawa ahũra hiti ĩyo mbica, ona ndathiaga na hiti, athiaga ona mbica. Ĩtagwo na gĩthũngũ aesthetic value. Attachment ĩyo rĩ, kuona atĩ bũrũri wa Kenya ũgwetagwo nĩ ũrĩ hiti, nĩ ũrĩ nguo, nĩ ũrĩ njogu. Na hĩndĩ ĩrĩa mũtalii ũcio oka gũkũ rĩ, tondũ to mũhaka oke gwitũ mĩciĩ, tondũ ndokaga gũtuona ithuĩ, okaga kuona nyamũ, nĩ onaga gwa gũkoma akarĩa kanyamũ. Na ndĩrauga ũguo nĩ tondũ mbeca icio cia ũtalii nĩ ikinyaga, no arĩa macinyitaga matihotaga gũtarĩria mũndũ wega. Ta rĩu ngari ya mũtalii rĩ, githĩ ndĩkĩnyuaga maguta? Gaka agĩũkaga na maguta kuma rũraya, anyuaga maguta gũkũ. Ũngĩrora andũ arĩa matendaga mĩkawa rĩ, to mũhaka ithuothe twandĩkwo mũkawa nĩgetha woe atĩ ciringi ĩyo nĩ ĩthire kwa Ihũra, nĩ ĩthire kwa Njenga, nĩ ĩthire kwa Nyamũ. No harĩ livelihood ĩyo tũraria mũthenya wa ũmũthĩ, yakinya kũu. Rĩu rĩ, nyamũ ici na nĩ njugaga njogu, rĩrĩa tũkũrora njogu, tũrũmĩrĩire nyamũ ciothe kuma baru. Ta rĩu he kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ, kĩu nĩgetha ngũcokerie atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩngĩtũma tũrore nyamũ ici nĩ kĩ? Ta rĩu gwitũ kũrĩa gwitũ Aberdare na Mount Kenya rĩ, kwĩ nyamũ ĩtũraga kũu ĩtarĩ kũndũ kũngĩ thĩinĩ wa Africa, ĩtagwo Numira. Kana giant, ĩtagwo Numira, giant forest hog. Nyamũ ĩyo nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ gũtirĩ kũndũ kũngĩ rĩ, kwaga gũkorwo hihi tũtirahota kũ-market wega Mount Kenya na Aberdare kũgerera nyamũ ĩrĩa. Nĩ ũhũthũ nĩ tondũ rĩrĩ, nao arĩa maramaketi bũrũri ũyũ witũ na ũtalii rĩ, onao matiũĩ nĩ ũndũ wa harĩa njugire kĩambĩrĩria ũhoro wa attitude na ũhoro wa kuga atĩ nyamũ ĩno ndĩratũteithia. Koguo rĩ, na ũngĩrora area ciothe iria twĩ nacio, gũtirĩ kũndũ gũtarĩ nyamũ ya mũthemba. Wathiĩ kũrĩa Garissa kwĩna Hirora ĩrĩa ĩtarĩ kũndũ kũngĩ. Rĩu nĩ tũhũthĩre nyamũ ĩyo nĩgetha tũkagwetanagio. O ũrĩa ugire ũhoro wa mbara na kĩ. Bũrũri wa Kenya ona mũbeberu okire Kenya nĩ tondũ wa rĩera rĩrĩa rĩarĩ gũkũ gwitũ. Na ithuĩ twĩtĩe na nyamũ iria twĩ nacio. Na nĩndoiga hĩndĩ ĩrĩa nyamũ citũ igũthira gũkũ Amboseli, njogu na nyamũ ici ingĩ ciathira, ona Mũmathai nĩ gũkorwo agakorwo athirĩte. Ona to Mũmathai, mũndũ wothe wĩ gũkũ ũraruta wĩra wa kũrĩithia ng'ombe na mbũri, tondũ gũtirĩ kũndũ kũngĩ gwa kũrĩithia. Njogu ĩyo Waihũra arauga rĩ, njogu ĩyo nĩ yarutirwo Rumuruti kũrĩa Gatũndia. Ũndũ nĩ yonekire nĩ kũhũra andũ na nĩ mekũmĩũraga na tũtirĩ bata wa kũmĩũraga. Njogu ĩyo ũngĩmĩenda ĩ Meru, ĩ kũrĩa Meru Park. Conservancy. Na hena ingĩ, atĩrĩrĩ nyamũ, hena ingĩ ndĩrerwo irathĩnia andũ kuma harĩa hetagwo, kaĩ ndĩrariganĩrwo, harĩa Gatitũ, nĩwe Gatitũ? Gatitũ kũrĩa He Nyeri. handũ hetagwo Karandi. Gatitũ na gũthiĩ ũguo mĩena ya Kabage Nĩ nyamũ mũthemba ũrĩkũ? na majani, atĩ kwĩna njogu irathĩnia andũ hau. Ndiũĩ kana hihi na inyuĩ mũkĩmenyete, nĩ njũĩ nĩ gũtũcokeria kĩũria kĩu. Rũgamo ũguo, nĩ njũĩ nĩ gũtũcokeria icio ciĩgiĩ maũndũ macio kahinda gatarĩ kũnene. Tũikĩrie nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩwageithio nĩ Eda Wambui. Oh, Akauga, Eda, arĩa mĩtambo-inĩ mũno. kũrĩa Mwimuto. Ĩĩ, na no agwetereire Mwimuto akauga ahadi ni deni, no nginyagia ũthiĩ ũgacere kũrĩa Mwimuto. Bata nĩ njarĩrwo na ndugĩrwo irio njega. Asante sana. Tabarĩra ya No Kĩmũrĩ. gũthiĩ ngathi. Tũikĩrie tũcoke kahinda gatarĩ kũnene. We ũra ũra nĩ ndĩrona mũndũ ũratũandĩkĩra kuma Embu. Please, mũndũ ũgwĩtwo county commissioner wa Embu, ndĩrerwo he mũndũ ũrauga nĩ wĩtĩkĩrĩtie mĩtĩ ĩkorwo ĩgĩtemwo. Please, please, Nderitu and Mike, tũteithiei gũkũ Embu Runyenje Stadium, kuna watu wanakata indigenous trees in the name of a road. Ukiwauliza wanasema ati county commissioner amekubali. Please tusaidieni, county commissioner. Angĩkorwo he mũndũ ũkwĩgiĩ kana ona we mwenyewe nĩ ũratwĩrorera, twandĩkĩre twĩre nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere kũu mwena wa Embu. Tabarĩra yake mũrĩ tũikĩrie.